Handũ ha security rĩ, ndĩrenda kũmũhoya mũndũ ũgwĩtwo Natembeya hamwe na commissioner witũ matikaregere magerie biũ manyite nati biũ nginya tuone maũndũ nĩ magĩra. Matigetĩkĩre kũingĩra na kuma. Twauga hatirĩ kuma na hatirĩ kũingĩra no thikũ 14 ũhoro ũyũ ũthire. And I want to request the government to bring forth, to come forth with a statement even concerning the church, because we know we have been allowed to have online, but we have not been given a specific directives like the hotels, like the transport, the so-called security of this nation, to work with a lot of integrity, with a lot of care and concern.